Asante. So mũreri wa Barũthi wa Thayũ TV, ũyũ nĩ George Mark. Twathiĩ cukuru, rĩu nĩwona nĩ atuĩka kijana ya cukuru, na koguo twakĩmũtwara kũrĩa Kĩrangari Secondary School, nĩ high secondary. Ĩĩ, nĩ high. Kũrĩ tofauti ya secondary na high, twamũtwara Kĩrangari High School. Yes. Na thengiũ kũrĩ andũ arĩa maratũmire mbeca. By the way, ngĩkinya kũrĩa nĩ ngũkorwo ndĩmahete ithabu rĩa mbeca iria itũmĩtwo so far, na marutĩte wĩra mwega ĩ. Ĩĩ. Aya. Nĩ andũ a bata mũno. Ai, niĩ ndakĩona next year rĩ, nĩ othe. Ah. Ĩĩ. Yes. Koguo nona ũregire gũthoma we. Robotic engineer. Yeah. Ai. Haya, kana nĩ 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 Hana student. Afu no tũtũ nĩ kĩ thukuru itũ ĩtarĩ. tũhana arutwo ithuothe. Niĩ nderigagĩria gũthomera cukuru ũrekĩra kagoti, no gwitũ twekĩragwo burana, no Ngai nĩ mwĩhokeku. So, anyway, Andũ ake onao matĩkua juice. Ũcio nĩguo Ndakĩra- ũtiganu. Ithuĩ twakua juice mĩthiguiti arogeria. Ndĩ we na ndũrĩ nginya supermarket ya gwĩka shopping. Ĩĩ, gũtiarĩ. Wathiĩ na kĩratathi kĩa ngirini. Ĩĩ. Acoka cukuru. Na mona ũmwe nĩ maembe. So God bless you. Kutana Kirangari High School. Kabisa. Thank you.